Mehariria mabitika cia Olympics no marathie na mbere na kunyita thinga na kirabu gia KCB riu ni kurekereria athaki kanana aria mari timu-ini ya Malkia Strikers kunyitanira na arunao thiini wa mehariria macio. Athaki ni hamwe na Captain Noel Murambi, Mase Moim, Sharon Cheptuba hamwe na age na aria makoretwo mehariria-ini kiharo-ini gia Kasarani rungu rwa manyabara Paul Bitoku na Jafeth Munara. Malkia Strikers noyo timu ya mwe gitaro-ini kia Africa iria ranyita itemi thiini wa bitika ici no mekwamba guthie Brazil ni undu wa mehariria makiria mweri-ini wa gatano na mehariria ta macio matafanio mwena wa Europe mbere wa bitika cia Olympics. Kogi athaki na nyiti itemi ni meyumiritie na kwiranira kuheana uteithio kuri muthaki wa tene wa kirabu gia Sofapaka Wisdom Naya na uria ugumirwo ni murimu wa kansa ya iru. Hamwe nao ni president wa Sofapaka Eric Alekwa undu umwe na athaki irabu citiganite aria ni hamwe nginyagia na kambuni cia wigithia guku bururi-ini. Wisdom Naya akoretwo agithenio ni iru kwa ihinda na riu ni aritie andu a wendi mwega makorwo makimuteithiriria gucokereria kiharo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Kuria wa Gishimu.